Wow. We mwega mũrata wa Mwathani, nĩ ndakũgeithia harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akwendete na agagwĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Ndoka gũkwarĩria o ciugo nini mũno ci thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 43 kũruta mweri wa 18 nginya 19. Biblia yuga riganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũkĩte, tiga gwĩciria maũndũ marĩa wanagera, nĩ tondũ Ngai nĩ areka ũndũ mwerũ. Nĩ njũĩ harĩa ngoro yaku ĩkinyĩte, nĩ ũraigua nĩ ũkinyĩte mũico, ũkaigua ta ũtarĩ na rũciũ rwaku, no ũkaigua ta ũtarĩ na mwĩhoko. No ndoka gũkwĩra ciugo ici atĩ Ngai nĩ areka ũndũ mwerũ igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, na nĩ akũgia maithori na akwehererie kĩeha na akwehererie ruo, tondũ ũyũ nĩ mũciri wa cira na kĩhoto, na nĩ agũkwehereria maithori mothe na kĩeha gĩothe kĩrĩa ũkoretwo ũkĩgerera, nĩ tondũ ũyũ mwĩciria meciri mega na ma thayũ nĩ agũgwĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Riganĩrwo nĩ marĩa manakorwo mũtũrĩre-inĩ waku, no kiumagara, reke Ngai atwarane hamwe nawe na akũgirie maithori na ekĩre ngoro yaku gĩkeno, nĩ tondũ o mũthenya nĩ ũkoragwo ũihũrĩtwo nĩ mawega maguo, na o mũthenya nĩ ũkoragwo ũihũrĩtwo nĩ maũndũ mothe, na tũkiumagara rekei tũtwarane na Ngai na tũkinyũkanie na Jesũ, nĩ tondũ nĩ mũgai woma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ aromũrathima.